Ala no marathi. By the way, no koroge toro na ni koroira kwani. By the way, dakinya na haho guo. Bra thirira ko kino. Ala. Okay. Guido kwena brand na fiu. Atu ala mere muru na ku rugongo. By the way, mutigecie ne yofi ni kuraura. Matigekera ura. No yaga kubera na matigeciria atiriri. Ati guo marere mereria ri. Atiri guo na guku ikuhana. Na guku gutire nekeire. Ni akia. Ni gathuthuo. Guku ni yofi ni gathuthuo. Kuria ni mbura. Tinene. Nene piu. Yes. Mundu ikare ebangite turu thuku ici tugucoka gwikira ugekira kiundu ta kwaura uguo ukona ni kiungirutania so tondu riu wethe ino no ri ino nio arume mateaga indo muno ifuri ti indo ni mafuri na majaketi mange meho mari kafuti twaguragirwo kambura kariho ni kana iro ni mai makamiururuka mamiururuki no tutuire yes tuko tufuti twambura riu ni kega haria matagikiraga kiria matagikiraga matakigida ukwo mafuri ni mafuri ndanatiga ngari ni onatire mwe ni andingi makua ndugigeria asa kai ndingi makua to no ndiganagirwo atia thina ni woige thi ni uguo thina ni kuiga thi ngiendereria hana mucinga tondu riu ri ni matatu-ini urerwo we songa wewe songa rona etheria ri hana mucinga riu amiuri na kamukua nju kwanza atigana riu etheria ri akuhocia haha ni riu no gaugire riu tondu riu wirago riu ria kuhocia no hocige muno wa dirisa tondu wa songa uko ngari ya ijanja riu ugwika ati ratha ici maguta mena goro ndukumura na gukua andu we ici itirario tia maguta ri tutigire riu songa ndekorire kona ngiuga ati reke ndikirigi haha ni ukuririkana ni ngoya ngiu ni kuma nginya ria riu ri wamira kwa riu ni imagine andu ame matatu ria moyaga indo nyingi ni na tiga nginya iratu kai no hetio thii cokere uga ati ni acio ni manjigeire acio ni ega acio ni tondu ndamenyire ni ngari iriku no me nginya le tori na no magiteithie nario tondu riu makwehagirira ou uma ngari ciaku wa muingi ciendu maundu na ni ndiendaga riu guthi koneria biu wendaga ruha nona gatirisa gatiheka tika mwena uyu ekaria ke wi wika kau ri rimwe ni wikagirwo nyamu itagwo ndunga ha gatagati no riu ona wekirwo ni nathi na fatana ati haha wi wika watu wa kuma no gucomo ya kuongerera mbia au gatagati karubao kamukiritini ni ndiikaraga extra oiga ati ni ukuiganira hau ni ona tha ici extra ndiguikara kenjerero tha ici ni ukurugama ndikenjerero tha ici ri to kuringana na muturire uhana ri ni ukurugama ni ukurugama mugithi ni rwakate ni rwaikara kundu mugithi urathie guikara kundu mugithi urahituka ni uhuthagira mugithi ni handu mahuthagira mugithi guka wira ni ndahuthite ngithima mbatha ikeno handu mahuthagira mugithi o muthenya guka na guthie hizi mako marigi ta thuraku nginya ucio naguo the art of Wasufia is no nginya umenye na kurugira ni wihuraga ugacuhirira biu kai na nduri watho mugithi wakiruta ku ucio ni mawatho bata ni wiganire na one ha kunyita nawe riu umenye ni munyite na ira ciaku ciothe na no ukuriha nike ya kuri kora uthira mai na tacokie gatho ndirikana na haha randi mawe ni njikarite muno randi ni ura wokaga ukaimira hau randi mawe wakiumenya yes riu onaga andu ihurite angi macuhirire nginya guku nja ni no gacoka goto itihitukanaga ri matutire thina ni wa kuriha ngekenyitirwo no kama gutire goro ka ngekenyitirwo ni kimunga unyitiriire na nja thoko andu manyitaga nja maite tama gwatiukaga ndamu ha mundu gatako kaigua agandite kuga I know niguo kabatire mothe tucokie ngatho ona ni gukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi yes na ni tukwenda kumenya andu kwao kurite kura gukinyitie riu haha ni kumenya uria kwanyu kuhana kumenyanirira tondu riu haha tumite gugukia mburi haria ndacomoka natigo hakiura no maundu ni mega ni kurauna gwi sawa no mbura iyo ni rari nene muno irari nene tondu ndakora ni umenyaga riu rehete maindo bara niguo menyaga ni nene ti akimithethukiire na siweji na riu haha niho hakinyite riu andu riu tha ici agikohe wende we ni gwetha nyumba kama unataka kuhama kama kandara tha ici oye makandara
Makanda nĩ kaihũraga rĩmwe. Nĩ ihũraga ĩ? Nĩ kahũraga ũkaigua kanina ona wiki. Rĩu mũndũ ũrenda kũmatha nyũmba, mũndũ ũrenda gũthama ihinda nĩ warĩrĩ. Ndakwĩra ndĩrathama rũcinĩ ngamĩtaha maĩ kurĩte. Gũtaha maĩ. Tagia nja. Ũguo ihinda nĩ rĩrĩ. No no mende gũthama. No rĩu nĩ tiriega rĩa gũthama. Ihinda rĩrĩ nĩkĩ? Mũhuko. No gũkwagĩra. No ũngĩenda kwamba kũmenya ũgĩka survey thaa ici nĩ rĩo thaa ici. Nĩ ũrĩthama hĩndĩ. Nginya kũrĩa kũhobokaga, parking ihana atĩa kana nĩ gũblandagi. Kũndũ ũthiaga ũkarutaga iratũ wĩ nja ũkĩingĩra nyũmba. Yes. Cokie ngatho. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũikaria na gũtũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarahũra thayũ na nĩ watũhe mũthenya ũngĩ tũtarĩ twawona Mwathani, nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtongoria mũrĩithi mwega na wĩtĩkĩre gũtũmenyerera ona tũkũruta wĩra ũyũ twĩhokeire Mwathani tũtuĩke ehokeku ithe witũ. Nake mwĩroreri twamũnengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmũrathime akĩthagathagana nĩgetha athiĩ akamathe ũrĩa wĩtĩkĩra kũmũrathima na kũmwĩka wega nĩguo wĩra wa moko make Mwathani ũrogĩa na umithio mũnene. Twahoya tũgacĩrithie mawĩra-inĩ maitũ Mwathani na arĩa matarĩ ũmahe nĩ tondũ nĩwe ũheanaga Mwathani. Bũrũri witũ twathiĩ na mbere kũhitha moko-inĩ maku na nĩgetha ũgitĩre na ũmenyerere thĩinĩ wa Kristo twathiĩ Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Right. Good morning, mwĩroreri wa Kameme TV nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega rwa kĩrathimo tarĩki nĩ 18 mũthenya nĩ wa Wednesday ũmũthĩ kũroneka tarĩ semi Friday. Tondũ rũcio nĩ Thursday 19 rĩu tũgĩkorwo na 20th nĩ mũthenya wa mashujaa. Yes. Na twakĩhoka atĩ ũkĩrĩ mwega harĩa hothe ũrĩ we warahũka nĩ warahũka wega we ũrakĩnyihia hwaĩ waku nĩ wagĩtinda wega tondũ twakĩmenya macambĩki maitũ makĩrĩ bũrũri na thĩ handũ ya kĩrũma. Tawona Nzizi mwarĩ wa Ng'ethe gũciarwo nĩ kũrĩa Kiambu na ngĩgĩũka gũkũ ũkĩmatha gĩtwaro na gũkĩrutithia taranda wĩra na gũkĩoneka nĩ kwagĩrĩire. Nake Ngai akiuga. Ngai was chilling nĩ andũ ararathima we nawe wamũrehe gũkũ. Atĩ ti wega mũndũ. Aruta wĩra wika. Exactly. Akiona nĩ wega mũno kuma mwĩhoko wa Kiambu. Maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaimeri Mawathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a kũrĩa kaũntĩ ya Mũrang'a harĩa Kĩharu harĩa Gaturi harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Na gũkũ nĩ gũgĩetha indo na gũkĩaranĩria nawe nĩgetha twake bũrũri nĩ amwĩrwo mũndũ harĩa ehokeirwo nawe wĩhokeke harĩa ũkĩrĩ kabisa ũroke tene tiga kuga narĩ korwo mdosi no njĩre mũthĩ ngome aca thiĩ na nĩgetha ũkarute wĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ marawetha na matirawwo na tene nĩ tene marigiti mboga itaraho mũgogotane katĩa mũgogotane tendera na nĩ ngwĩraga reke ngwĩre andũ arĩa me wabici rĩmwe nĩ metĩaga na magetio mũno ũrĩa kũragwo niĩ thaa ici ndakoragwo thiĩte ngagĩra thũkũma kũrĩa Gĩkomba harĩa rũĩ-inĩ ngwĩna ndoro ũguo ndakĩrĩkinya na mĩatũka mĩnene mũno ndwĩkĩra kobo ndekĩra kĩratũ gĩa ndege kĩingĩragia mbaa oi mai sorry rĩu ici ndakoragwo rĩu thaa ici nĩ woete thũkũma ngathi ngoya thũkũma kũrĩa harĩa rũĩ-inĩ Gĩkomba harĩa rũĩ-inĩ kũu nĩ kwarĩ mathũkũma maingĩ mũno rĩu marehagwo kana nĩ kũmera mameraga nĩ kũgeha marehaga andũ ana gũkũ kĩna ngobu nao nĩ makomaga matikomaga marara magĩũka ũkore mũndũ rũcinĩ hau no gĩkombe kĩa ndubia kaigua kinyire thaa cigana hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 10 cia rũcinĩ arehe thũkũma kuma hau ngoya magũrũ ngaingĩra marigiti o rĩu acio harĩa rũĩ-inĩ coke wambatie ndaihũrĩra ngũnia ũguo ndakindĩra marigiti gwatwara nĩ gũkera nĩ gũkera marigiti nĩguo kwarĩ spinach iria ciarĩ njega mũno ngathiĩ marigiti ngoya thiminaji nĩguo he mũtumia arĩ hau kanda ya nyendagĩria hau yetagwo Ngawathiomo hau kũrĩa marigiti ngauma marigiti mwena ũyũ ngathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo nyanya ciarĩ kwa nyanya ngathiĩ ngekĩrĩrwo nyanya he mũtumia wanjaragĩria nyanya na gĩtũngũrũ hau ũguo nĩguo ngoya mũrigo wakwa ũgathiĩ ngainũka kabisa ngathiĩ gwetha mbeca koguo andũ matigakome we ũyũ wabici ya mũndũ ũrokire thoko tene mũno makĩria njĩra hau ũnyitĩte mũrĩngĩti nĩguo karĩ imerĩ gatihana karĩ mũhu gatihana karĩ
Yana ari muhu. Na kanyoni kara ko kiritene. Niguo kari yake. Ngotho ya kiunyu kiria kinene. Tukimurikia andu reke na tatore methini wa mutambo niguo tukiratheriira. Oh yeah. Gitwarerie kuria thini wa Facebook Kameme TV Kenya, kuria kwa X na Kameme TV Kenya. Na thini wa ndumiriri ni igire mumenyanya igire kana thini wa Facebook yakwa Maina Kiugo. Yako ni Agnes Tonsizi hano tugikinyitanira tukiaranirie tukimenya ukiri mwena uriku na wakirari atia na wakerahuka atia kabisa. Yes. Na tumenye ni ariku aya manyitanyitirie karengeti. Thaa ici ni twathi ya thukuru karumio bokoto tari warumio ri. Uceleirwo na niguo gandite moko. Waringa gwacoka kaigwa ruo hindi rio thira mwarimu agithomithia. Nirio raigwa twara ni tukambia kuganduka. Fiuruo. Riu ndugikomire weciria kuria kungi andu makomire. Haya. Danu andu. Eguo. Thayo cine. Yes. Ngeithania Nyandarua Samata kuu ni mucii. Niguo. Na atongoria Rutirai Wanji kuwira. Egyo mundu gwitwo Danwandu ira ndathiite Nyandarua. Ya, o ira riri. Ye kuria munyakari. Okay. Mwena ucio ni ndirahungurire kidogo. Niguo. Some of kiria. Yes. Na interest ko wo. Okay, ni wega. Shirwa Uru Market ni okeririo ronake. Niguo. Eraiga good morning all pamoja. Shirwa Uru Market kana kuria Hamza. Yes. Go nyagutwira kana ni gwathondekirwo ciwa. Tarugwe ndai tukagira mwero ucio kaigwa kura shida iyo karigwa atiriri nete kurathie na mbere ndiraumira guko Sunday ndathingire Sunday ndakora kuhana oro na nigetha tukamera Rutirai Wanji kuwira toguo Danwandu aroi kabisa. Shirukubwa Sidza. Good morning Maina. Good morning. Jarahurira Engineer Taz Eric Batika. Niguo. Shirwa Uru Market Tugwa Mountain Resort Reverend Jogwa Zike Mamayo wakiri wa Murera na mutha bao marahuke murugo to Eric Batiko na kiayukira Aruga good morning Bazu wa Muranga araura my mom Miri Mobi Kenton na soso witu nyina wa hinya marahuke tumenyoria Kenya ikaire na kaine vese gutari na mbura tondu mutiraria niguo matuwire kandi kuraura ni just tell us ona munyire wa waya ni ndona we mitambo-ini uri geithika munyire wa waya tondu ni urandika ndutwire ni kuroira kukwa. Yes. Is there any rain there? Any thika. Wamenya thika roko ikiambu irio haraihu ni wamenya ru thika to wamenya thika ni kuroira ari ona Murang'ari kwibura kwibura ni mariganitie hau. Yes. Ati arani ona ni ndire toro. Yes ni wega munyire. Ndugakome ni tondu akoma ukuhitwo ni irathi niguo mwena uyu wa wera ufundi wa thitima kuria Keno John Tesuzi Boy Leja Kimani wa Kandara kuria Murang'a guku no kirathimo kia mbura nene ni aricucu watu anarahuke Darling K wa kia mara comedy na mutumia wake Abigail wa Boy no to tuko hapa mpaka saa 4 Charity Jerry kuria mwena wa Maua Anthony Gashuga kaiga ugeithie kihumo muno na wire Nyarari ati uko smart sana ingio muno makiria kabisa na mundu gwetwo Geoffrey Kamatu kuria Kitengela kaiga Kitengela we represent John Tesuzi Boy ekuo na mundu ogwitwo Zakai wa Subukia na mundu ogwitwo he mundu ndona ekuria mwena wa Abu Dhabi na mundu ekuria mwena wa Qatar Zakai eko na mundu ithiraja ndita na we Qatar na he mundu Emma James ekuria Abu Dhabi. Yes. Tegyo atiriri gukwira iria kiura ni munyire wa iria murathire nake mundu gwitwo Shirukubwa Sidza kuna mvua mingi sana. Yes. Kama ukanyina akiuga atiriri Naivasha kwina mbura nene muno. Yes. Let us go to Charles of the Yes. Eraiga good morning all. I would like to express my sincere appreciation for the professional ethics and expertise that you show. Yes. During live TV. Thanks for making it possible for everyone to listen and view Kameme TV. Yes. Other programs that you people live. Thank you. All right. Gutiri undu ngiru hakuna
Oh yes, akonyitio geni ringi rucini rwa kirathimo ni ruria rucini ruria turoiga turaira tukirathimwo na mbura uguo akorwo bi kuria matura makuria gwitu Murang'a kuria Nyeri kuria Kiriginyaga kuria Embu kuria Meru ni gukungi ndatigirira ona Embu andu makihandaga ona kuria mwena wa Naikuru na Ivasha ni gukungi ndatigirira kuri guothe uri nginya Laikipia inyuothe muratwirorera haria hothe okira ko no ubike kindu thi taumbika ni tondu wa rucio nduyo arakorwo ni kagwaciri ta kaumbike wahotha gukahuriria ciana ndukenyitanirie ro uguo ikurire tore raturira guku aya twina Mbogua thini wa studio rucini rwa umuthi ng'ang'a Mbogua in the studio nyanya kunyitio geni muno makiria sana uhoro waku mwega muno makiria uri ku wega oya ndoro muthi wikuo thank you juga ta my brother wikuo ta muhuko wa sati thank you bro nandi nauru ona ndoka nayo ibra na guto ndokora ira nakuo tamaga na gukinya guku Nairobi ndakora nie ni kahua ni ndoka nayo nginya haha we ni ugukire ngwiciria gatene gakwa tondu nie ndakinya ndakora actually ndakinya ni kana guku rugongo rwa kukwaya ukinya haha kinori hakuna kitu ala no gukura andu aria maroragia thirikari ya mereire ni rora ndiriroka ri umuthiri rio delivery ya mbere yambiriria ni muthiri ba deliver mathi meharirie na ni roreka ni guthie yurite na thinga koguo andu meharirie muno yurite utuku mugima ona hoya wa iyo ni urire mbura nene muno otho ndikarire muno no yari mbura nene muno kwanyu ni kwega ona kuhana uguo kwega pio ndigwite ucuke na maundu ni mega riu ri tutiragithie kimera kingi ni uracokeirio mugunda riu ni tukurima no andu mundu athomaga na riake riu uria ndahandaga na mbura ndigucoka kuhanda na mbura ndirimaga na mai ona ngioka ino ya rino ndirimira na gogo urimi mwega wendaga technology riu tungitũra tukaga ati uria gukarimaga mena cucu noguo turirimaga ri tutiguthi na mbere riu noyaga andu he munda ndirathire na guku Nyanyuki wa mutumia murata wakwa etagwo Susan Karanja ndirakora plumber mugunda akiara miberethi uguo ya guita mai nyanya-ini ndiramuria wandikite plumber mugunda njira uyu akiri wira wa mai na miberethi iratatia mai haria he mumera aya ni urimi digital riu ndiga atiriri anga riu andu magirwo ni gukorwo ndi gutwara hetagwo sweet waters turithie na Nyuki kundu kwega muno na Nyuki ni kwega ithe taguo Queen ari no kwa atana tuika ari Nyeri ni Nyeri ari Nyeri no matikirigainie ni akiritho na ini uro hau ni turithie twacera cere na wendete kumagara hingo ciothe gukoragwo haha ni thiaga Taru he mwana ki ora graduate ga Murang'a na ndathire tagwo JM Karanja kuga kiri muci ngithie tukigemi igongona muno hau na ngitwarwo ni Kajoni wa muico wa reri no atwaraga no nyende kumuona kega muno na ndakuraga ni ngucia acio niwe wi murire mwega ni ndikare kega na ni thiaga goguo hĩndĩ ndona ihinda rĩa guthie no hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiaga ũguo maguta matirongereirwo rĩu mĩthiĩre rĩ ukunda ugurage V-Power no iturarirwo atiriri andu aria othe marahota kugura maguta thaa ici ni V-Power maregaga kugura mera uti wa kugura na ndironire andu a tuktuk Mombasa na turairagwo na rũu ngathĩti-inĩ ya ira rĩu matiganĩra na injini cia betũrũ rĩu mathi na injini cia thitima kana nĩ makĩirwo kũndũ gwa gũchanji magathiĩ magachanji tuktuk ciao na gwatuĩka tuktuk cia thitima itirĩ inegene nĩ njega mũno thĩna wa tukutuku kana nyamũ ya thitima rĩ no magũbatara ma advance kidogo tondũ rĩu ndaigua tokorwo nĩ nduthi he kilomita ĩrĩa ĩrathiĩ
Ona maguta kire oguo. Maguta ndo nyo koihorio thie nginya kiria muthenya mugima. Waihoria maguta thina mamo ni riri. Thaici kuihoria itangiri. Ni mundu urimite wega. Nima. Thaici riu mundu ungiigwa mundu ati uria gathiaga gakinyirio handu gakaida wate kairairagio. Ona ndo to dicokete kuona magika oguo. Kana batagiriria matatu. Acuma keho. Igaikara oguo. Kaihorirerio. Yegatahika. Aici yogerie. Airia ndwerewe kuwa na kuria. Jambe ngeithie my sister. Etagwo Rachel Wambui. Ni okite gutucerera guku Limuru. Umite itura ria Naikuru. My sister cia etanite na cucu. Okay. Cucu itu njetaga boss was. Cucu itu ndoe githungu. No ni aragia Gikuyu tari githungu. Ate boss? Boss was. Na ni ngamwira yes. Ngajira yes mwes gas. Nani jere mwirareri. Yes mwes gas. Ora kuanganga. Asa agora kuga we mwega. Yes mwes gas. Na ngeithie my mom kure Naikuru. Nitumendete muno na geithie majirani make no kwa maratwirorera karibu muno mam nendete kibindi giki thank you twacokia ngatho muno na tumugeithie ringi rucini netagwo Rosemary kana nyina na Mbugua kana nyina Arecho ko gicagi etagwo nyina Arecho mwega muno makeri akigeithika nake nyina ndugire ageithike noguo na ndivana tugacere kwanyu tuguthie by the way na ni ukosa kuthi gwekirira tumathingira to Mugikuyu riu turiganitie na kuko hindi ya njega kuu tene muno twokite othoni hau wa mundu witagwo Mwangi agorite muiritu hau mukuru wa Nyagathanga riu ucio ngimuria ni anjui biu tigakoirwo ringi riu ni wa rika riu no kone ya mathoma thutha no wandika ria kone mukuru mukuru ucio nyakinjui no twite ndakuhe thiri hau iyo ni nginya sawa iyo no nginya na ndi gutwara Naikuru kabisa na Naikuru ni kwega uthio gachanga muri andu hanini na ni city ni tuthie karibu yes thank you no gamuro magire tukire thini wa gatheti-ini citu na tukwambiriria haha abunge aya megukorwo magithuthurio ni tondu wa ngukumio ya migunda kurajuga atiriri kuri aria magititwo ni DCI kumana na thuguri kana wendia wa mugunda wa kuria Portland Cement riri Raila Odinga nake arerirwo guku nduguka gukuri karathi kana baina ndetweno ndona ni tabuketio na njira ndaya muno makiria na ni guru yigie maundu maria mathiururukiirie mathina maria me mamugunda kuria mwena wa Athi River na kuratuika atiriri abunge riturwo MP among those to be questioned over demolitions na turakiro mbunge wa kuria Mavoko Patrick Makau ni umwe wa aria masamonetwo ni DCI na nigetha mathi magacokia ciuria tondu kuratuika migunda ino yandirio na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire andu mathire makioya mugunda wa kambuni makianjia kuwatura matari na rutha na makianjia kwenderia andu ona matekutinda makimahe taito na ugatuika ni mathondekire kiama gia kugura mugunda gitagwo IME gino ritwa gĩikamba magithi magithondeka kiama gia kugura migunda koguo ni ikamba riendia migunda ino yothe na makianjia kwenderia andu migunda na njira ĩtarĩ ya kihoto na ĩtarĩ na ũtheri andu acio nio maranjire kumomorerwo no makigura ri o matioi migunda iyo ri ni ya werere ati ni ya maheni moi ni kindu kia mamaragura riu ni monete thina muno tondu riu no amya ungiaka mucie waku ri na wina mwihoko ati hau niho ugathie retire ri kana niho ciana ciaku cigukurira ri ucoke ukimomorerwo ri undu ucio ni ugukuhe ni ugutanga ngoro ona kuratuika ndironire mtandao-ini hwai he mundu urerutire muoyo ngai nyumba yake ya mama no tuti confirmite no ngigwa undu ukiugwo ri most likely wiho you see no wega kurora riri the frustration area andu acio menayo correct mundu ucio ena runi angikorwo thaici ng'ang'o na karuni kanini karagutwarwo kaigwa ta tokuga mburi mundu athia kuwa runi ake nyumba ino amirikie nigetha handu hakurihaga rent aririhaga riu karuni o kahora gwake umumomorere nyumba ndunamurihira runi rwake na no eguthi na mbere kururiha ni riu ni ethe nyumba mundu ucio wa mucokia ni acoka thutha kundu kunene muno no na tukiugaga uguo ri no wega andu makiguraga ciea ri ona ukitagirwo broti maguta ri ukamba kuria broti ino ina taito no taru kugini wigiriki wa nginya thirikari no trai maraugaga atiri andu acio na ni marari na kihoto ithuĩ twarehagĩrwo thitima haha ni Kenya Power
Twathi kwa migunda ri twakoraga office wa migunda ikai search magekirwo search kumbe andu acio mathondekete cartel mararia mari othe bagathi kwa migunda gwika search ukerwo mugunda ni mwega thio igirire kiro raigirira ati na bihike gukura muno ukaima hau ugathi kwa apply thitima ukerwo thitima mugunda ni mwega thitima ni guka ugathi kwa mai ukerwo ni ugwikirwo mita ya mai koguo andu acio othe makeka maundu mau mothe ri o moi mararumira mutaratara uria wagiriire riu thaisi niguo karanja kumoranio ati ni wara makungeirio ni andu aya othe manyitanite andu a thirikari andu 30 borithi county regional commissioners na MP ni gukubatara riri ni tondu andu aria maikiria andu mutego-ini ucio first of all mwerwo ikinya ihio muno ria kiewa correct nigetha matuike kionereria tondu nitunete tumitu twa migunda na tu haha na ni kugo gutwo ni gukoretwo kuhana andu aingi magatigwo makiuga mbu meiro ni megwakirwo nyumba matinakirwo makanderio broti citinjega thirikari no nginya yonekana igikondo undu wa keri ni hakwa I am feeling thirikari ndai na kihoto gya kumomora andu acio ni magiraririe meke kindu gitagwo regularization na he kundu kumwe na Portland yenyewe iraugira ni gwika regularization ta imagine ya tawana tondu riri ni maranjigwa marakuigwa ndinaguo rikia sentence you see ni momomorera aya mocoka muga hena andu angi murenderia thirikari na yoro kuu ri ati ni raka affordable yani momorere mundu nyumba ya mamilioni ma mbeca ucoke uthi umwire ni raka affordable ni affordable ya nako indo rathi gwaka kautangitue no arakite affordable umwenderi actually he kindu gitagwo regularization tari wona ngithi kundu gwitagwo Embakasi andu ara magurite migunda ya Kenya Pipeline na njira itari njega ri merirwo atiri ni Kenya Pipeline maundu ni meri either muthame kana tumwenderie migunda ino tondu ithuĩ twamwendeirie na makiopt kugura migunda iyo kuma gwi Kenya Pipeline na tondu Kenya Pipeline iyo yari na title ri ikimaturira migunda na ikimahe title riu andu aingi aria maikaraga Embakasi ni mari area ya Embakasi Pipeline ni mari title ciao ana andu aya a Portland ri nogo maragirwo ni meke maige atiriri handu hacokia andu aya thutha ri although thirikari na yugite yenda kuthondeka nyamu itagwo EPZ hau EPZ ni biashara nene muno ngithi mavoko ndikiriria niwe unjitire tini ndirehire era gwaka EPZ hau ni ndathi EPZ icio EPZ imwe yandikaga andu 3,000 koguo kungituika atiriri andu aya makire ha guka thondeka wikaro ri handu ha tumaikie njari ni thondeka EPZ handu hangi no masa skuli ari ari kuo mwaka ucio rathirire na kemera inyi ha mwakite hatiagirwo ni gwakwa hagirwo ni gwakwa kiwanda na tondu ti Portland ya mwendeirie ri so kai kuri mundu uria wa mwendeirie amucokerie mbia cianyu tondu handu tugwaka kiganda no riu ogwa Kenya Pipeline yakire no go Portland yekirekire tondu aikorwo mutha ni onete uguo even last year ri ni magirabetie ono horo iye itagwa atia itagwa damage control itagwa atia horo iye kwamba kuona andu aya meguthie hathara ihana atia na hindi yo ni mari wega macokaniririo ona iko ni kwirwo magukirwo riu mekirwo hatiri otherwise no nginjira guti otherwise na nyumba ya milioni 3 ri nyumba yo ndingi mikura thi ndimithecereria handu ni kurari na umundu na thirikari no menya ni augite ni kama murira ndo nyumba imagine ona rekathi all Kalau ni arathire Kalau wiki ino araiga atiriri mundu wothe wakite mugunda-ini wa reri ri ndakae kwamba kumomorerwo thigari tambete guthi kuria na cifu nigetha bamenye mundu ucio okite hau na base gani oguo kurerirwo Kalau ri noguo kungirarirwo mavoko ni uru hau ni marekire uru no ona tukimatetagira ni wega ndona hau tariu ngathiti ya Daily Nation ni ikite wega ri yugite atiriri utanagura mugunda ri kana utanamba gwaka ri amba urore maundu maya yandikite maundu 6 mugunda ina title ni ikite search mwene title ni urakwenderia wathi ukarora maundu mau mothe wona mothe ni mahingu ri igirira nyumba itokwira go mugathe ignorance is not clear defense of the law. It's correct. Aka uniranyitire. Nĩkĩo taranda kwanĩrĩra. No acio andũ nĩ marathire hathara. Na ũndũ ũcio ti ũndũ mwega. Tondũ akaona mũndũ ũrarĩ na twana twake manjĩrĩ gwetha ũtũũro rĩngĩ.
okorwo nĩ mũndũ ũrakomaga gwake manjia rĩu kwanja kũhoya ũtũũro okorwo ndũrathamĩtie indo rĩu ningĩ no wanjie kũgũra indo from square one na economy ĩno nĩwona ũrĩa ĩratindĩka andũ no wega tũkiumĩrĩria arĩa marakĩtuĩkire affected nĩ atĩ gũkoragwo mũico kũnĩga kwa mũiko tiko mũico wa kũruga no andũ matikae kwĩruta muoyo ta mũndũ ũcio kũratuĩkire nĩ araruta muoyo nĩ mathũkũme mbeca ingĩ nĩ mahoya ũteithio na andũ arĩa a wendi mwega mamateithĩrĩrie nĩgetha macokererie indo ciĩ moko tũmendithĩrie ũhotani tũmendithĩrie maũndũ mega aya tũgĩthiĩ na mbere reke tũthiĩ harĩa rũgongo tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũrarũmagĩrĩra ndeto ĩno ya kũrĩa gũkũ ũhoro wĩgiĩ high cost of fuel ambunge makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kwa maguta na mũthuri ũcio akoragwo mũrĩu indo ciake we onekaga ta aramaka director general wa kũrĩa kwa energy mũndũ gwĩtwo Kiptoo Daniel Kiptoo nĩ arakĩrĩ mbere ya committee ya Public Investment Committee na marakĩrĩgia ũkĩũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ maguta maya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ mataragwa tondũ rĩu ũngĩrora mĩeri ta mwaka ũcio wothe mũthiru gũtirĩ mweri maguta matahaicĩte o mweri na rĩu he hĩndĩ thirikari yugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkĩraga subsidy kana nĩ tũrĩthiaga tũkaruta mbeca handũ hana tũkanengera endia a maguta nĩgetha mũgũri wa maguta ndakae kũrĩha goro mũno na ũhoro ũcio wekirwo rita rĩmwe na ũgĩthira rĩu thaa ici maguta me 217 nĩkĩo ngũcio ũtarenda tũthiĩ kwanyu Mũrang'a tondũ ndarĩ gũkarĩ tũkũhota gũkinya hau nĩ gũkinya rĩu na nĩwe kwanyu nĩ kũru ngari ĩngĩakia tawa wĩ handũ karĩma-inĩ nĩĩkũhora nĩ ũndũ wa kũinamĩrĩra no rĩu andũ a mbunge marauga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ maguta maya matagaikũrũka nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha mũingĩ ũtige kũhinyĩrĩrĩka tondũ no amenya maguta mathiĩ igũrũ noguo indo cigũthiĩ igũrũ tondũ nyanya nĩgetha yume mũgũnda nĩ ĩrabatara maguta okorwo nĩ mbombo ya kũhũra nyanya ĩyo ndawa nĩ ĩrabatara maguta okorwo nĩ atumia arĩa marenda kũrugĩra twana twao marabatara maguta rĩu ũgakora chain ĩyo yothe nĩ ũndũ wa maguta kũgĩa goro indo nĩ iragĩa goro nĩ gũbatara kũrorwo mũno makĩria na ũmenya ona thitima itũ nĩ tũrĩ thitima ĩrĩa tũgũraga kuma kwĩ andũ arĩa metagwo IPP Independent Power Producers ĩthondekagwo na ndithũrũ koguo bei ya ndithũrũ ĩngĩthiĩ igũrũ ona thitima nĩ ĩthiaga igũrũ na nĩ ĩrongereirwo na 4.48 so that means biro yaku ya thitima ta rĩu niĩ ndona biro yakwa ya thitima ĩkĩingĩra ndinenda kũmĩrora ndũngĩriski kũrorera thaa icio nĩgũthũkĩria mũthenya ngĩrambe ũthiĩ ũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩu biro yaku ya mweri ũyũ rĩ nĩ ũkuona nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo fuel cost adjustment rĩu andũ aingĩ mũndũ wothe ũrahũthĩra thitima nĩ ekũigua ruo thitima ĩrahutia mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri na rĩu fuel cost ĩrĩhagio mũndũ wothe nĩ wega thirikari ĩkĩoneke ĩtereka ũndũ tondũ ndĩroneka ta ĩrendeka ũndũ tũrerirwo nĩ Moses mũndũ enja make katũkĩhoe Ngai maingĩha mũno magatuĩka kĩrĩa mbura enjai manyu maũndũ rĩ kuona ũrirũ ti gũkũra tũthi karatathi ka namba 7 tondũ nĩ inyuĩ mwĩkĩte o ũtini DCI nĩ marakorirwo makiuga andũ arĩa wanted aya nĩ ũkũratuĩka makoretwo makĩagagia andũ nginya kũrĩa Lamu correct na nĩ itoi nyingĩ we ndamwe nginya ndĩraigua ona ti ta gũkũ amwe nĩ ta gũka nĩ itoi nyingĩ mũno nĩ tũrona page ng'ima hau yakĩrĩtwo marĩtwa ma andũ arĩa maratuĩka makoretwo makĩagagia andũ who are part of Al-Shabaab terror network itũra rĩu rĩa Boni Lamu area ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna wagaku mũingĩ mũno na andũ nĩ mathiaga makang'eo ũngĩikaranga nĩ ũkũigua andũ nĩ mang'eo borithi nĩ ciaikĩrio bomu ũguo na nĩ gũkuĩte andũ aingĩ mũno gũkuĩte makĩria ma andũ 200 karatathi ka namba 7 gũkuĩte andũ makĩria ma 200 na riboti ĩno ĩrokire gũtuku mũno na ndamĩona ĩ ngathĩti-inĩ ciothe na andũ nĩ marerwo mehũge na andũ aya na mũndũ kũmona amenyithie borithi tondũ rĩu gũtuĩkĩte rĩu Lamu nĩ he maũndũ merĩ mathiaga na mbere Lamu kwĩna tourism ĩkoragwo igũrũ mũno tondũ Lamu nĩ kũndũ gũthaka mũno na wakerĩ Lamu nĩ World Heritage Site andũ a UN mathire makiuga bũrũri ũyũ wa Lamu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ ti kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ kũhana ũũ nginya mĩakĩre ya nyũmba na lifestyle ya andũ no rĩu gũgĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ nĩ mũthaka
na nĩ protected nginya nĩ UN na ndũngĩikarĩka hau nĩho thĩna ũrokĩra na rĩu rĩ andũ arĩa mararehe wagagu nĩ acio mekĩrĩtwo hau rĩu thirikari ĩramera atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna information ĩngĩhota andũ aya manyitwo na macemanie na watho na moerwo ikinya nĩ arĩa thirikari na makerwo wathiĩ kũmakunyanĩra nĩ ũkũrĩhwo onokorwo ndũkũrĩhwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ kuga nĩ ng'ania wa gũkunyanĩire mena kĩrĩa mena reward ya mbia bado cash reward no to mwaka atĩ wĩke ũguo tondũ wa mbia nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri no ta rĩu ũngĩona andũ acio tondũ nĩ kĩndũ 25 rĩ ndĩrona harĩa werekeire ũngĩona andũ acio tondũ andũ 25 uko wina kiara gya kumenya haria mari kinuho kitho kinunuho ona umurihwo 100 ri ukiri na indo no ndagire gwiciria uguo ti biacara ni thayo wa bururi na ugitiri ni maniro tondu magagitie kugacandu aitu muno kuria ramu ni magiete andu muno na kwanza mama oraga na njira magigi ya unyamu kungea mundu aroreirwo ni ciana ciake kumacinira nyumba mauti maundu mega na thirikari igikio mituki tondu nayo njiguaga iguoko kuraihu muno nacio borithi ona borithi ni magĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya tondũ nĩo me itũra rĩu na maruta wĩra he kĩndũ gĩtagwo community policing marute wĩra na andũ arĩa me community-inĩ ĩyo nĩgetha mahote kũnyita imaramari icio na mehũgage tondũ andũ aya macokete gũikia icio ciĩtagwo vilipukizi barabara-inĩ mũthigari agĩthiĩ wĩra ũkaigua ngari nĩ yaripuka onao magĩe na ũgĩ mwerũ correct wore mauko making'ethanĩra na ito ici na magũrĩrwo matharaita marĩa makũmenya wagera haha nĩ ũgũkinya nyamũ ĩyo tondũ tekinoronjĩ ĩyo ĩho na tũkĩrĩ na mbia thirikari igoti tekinoronjĩ ĩyo ĩho tũkĩrĩ na mbeca na no ĩgũkua hau ndũkatige na mbia ta thirikari twĩna mbeca kwacongethie karatathi kake ndĩonete gũthiĩ na kũu thutha mũno kengũtware karatathi ka page number 13 ĩno ya kĩrĩa ĩno ya igoti nĩ ndiakwa twĩna indo ndĩragenda gũkuonia ciĩho namba 13 ĩno ya igoti rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna thirĩ wa thirikari wa igoti na ndarĩhĩte mĩaka ĩyo yothe ũkorĩhe thirĩ na ndũkũrĩhio penalty ta rĩu niĩ ndĩna thirĩ wa thirikari wa 20,000 we wakĩnyihia hĩndĩ itarĩhire igoti mwaka ũmwe no nao mena thirĩ wakwa mũnenanene gũkĩra ũguo nĩ mambe makũrĩhe matingĩrĩha matirĩhaga aca ciana cia mũganga cingĩingĩra itiumaga itikĩringane nĩ iringanaga no mũhaka ũrĩhe rĩu maraiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararirwo atĩrĩrĩ ũkai mũrĩhe igoti rĩrĩa mũtarĩ mwarĩha na mũtikũhũrwo penalty andũ marathire marĩha 3.4 billion ici nĩ mbeca thirikari ĩtarerĩgĩrĩire na ti igoti rĩerũ nĩ igoti wathire ũkĩgũra ngari mĩaka 10 mĩthiru na ndwarĩhire njuti na more than 17,000 taxpayers nĩo marakorirwo ma apply makiuga rĩ no twende kwenjoy ka amnesty kakamwaheana ta rĩu nani rĩ ndona mbia tondũ nĩkũgĩthiĩ gũkĩrĩha icio ciakwa twendire tondũ itikĩrĩ na tax itirĩ na penalty rĩ ucio nĩ ũndũ mwega na nĩ kwĩongerera harĩ ici 3.4 na rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ gwetha wĩra thirikari-inĩ tondũ tũgĩthiĩ gwetha wĩra thirikari-inĩ ndũkae kwĩrwo ũyũ aragwĩra tondũ ndarĩhaga igoti ũrotagwo na iromo atĩra thirĩ mũnene mũno ũcio no igoti ndĩrona nginya nĩ ahĩtũkĩte gũkĩra arĩa angĩ nĩkĩ arĩhaga igoti koguo nĩ wega gũkĩrora ndeto ĩyo so ici ti mbeca njerũ ici nĩ mbeca thirikari ĩtarerĩgĩrĩire gũ collect koguo mũngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũracollect 3.4 billion nĩ tũhe borithi matharaita ma kũhota kũrũa na ito-irĩ wĩra ũcio no ũrutĩke ona mangĩo mahũthĩre ta 1.4 billion wĩra ũcio no ũrutĩke nĩ inyuĩ mũtakĩrĩhĩte igoti kanyoni wĩhithahithe no haha nĩ ũkuonwo wĩrĩha thiĩ ta rĩu gũtarĩ na penalty ũthiĩ ũkĩrĩhe kĩndũ na andũ nĩ marathiĩ mohĩgĩte no kwĩra ngenda thĩndĩ ya mũtegi hena ngathĩti haha ĩtagwo Business Daily ĩraiga atĩ ta rĩu ndĩrarĩ Mũrang'a kwanyu ndĩrathiĩ mũkawa kũrĩa irio maranjĩra ndũkarĩhe na paybill tũma send money ndĩramuoria atĩrĩrĩ mũkawa wĩra nĩguo wĩ mũnene ũngiuga atĩa send money rĩu rĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa andũ kweherera igoti rĩ matirenda kũhũthĩra till number na matirahũthĩra paybill na matirahũthĩra kanyamũ kau marahũthĩra pochi ya biacara pochi nĩ mbia ciaku gaikĩrio no ndagũikĩria itingĩ reverse no wanyita no namba ĩroka namba-inĩ yaku
na send money. Riu ndironi ona Nairobi mikawa mĩingĩ nĩ yanjĩtie kuga send money. Send money. Na no menya niki. Riu ona ngari no wĩrwo send money. Muneneri. Nĩ ehotorete gwetha andũ arĩa matarĩ igoti. Na kũu nĩ mekũmarirwo. Ona no send money no mekũnyita. No andũ nĩ mathi mohĩgĩte. Andũ nĩ mathi mohĩgĩte. No menya gũkũ nakuo he hĩndĩ mũndũ atũmagĩrwo ikarivaco. Rĩkĩro pochi yokire. Ka pochi kau. Rĩu pochi ũngĩikia rĩ ndũngĩhota kũreverse. No nĩ mũndũ matingĩmenya mũndũ hana mũitũ. Tondũ nĩ matigĩtire makĩnjĩra atĩ anga kĩ pochi. Aya. Pochi yake nĩ yaku ĩgagũikia guoko mũhuko. Tũthiĩ karatathi. Wa igũrũ rĩ nĩ arahonokirie mũndũ gwĩtwo Mangiti. Na andũ angĩ meho gakundi. Na tondũ rĩu nĩ wũira nĩwe waregire na wũira. Correct. Akiuga niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ. Ngukumio ya 791 million ya NYS ĩno nĩ ya NYS 1. Andũ mathiaga makaneo mbia tarĩ gĩtheri maratahĩrwo. Nĩ ĩrĩa Kabura augaga atĩ athiaga bengi na ikonia. Agaikũrũka ũguo anyitĩte ũguo athiĩ nginya basement. Akaima hau agathiĩ Kware. Akarĩ handũ milioni ciringi milioni 4 kaci. Niĩ ndathiaga bengi na ikonia. Na nĩo makonia maya. Ngaikũrũka basement. Na makonia makwa. Na mbeca. Ngaima hau thiĩte Kware. Athiaga Kware na hau Rongai. Akarĩ handũ kaci. Rĩu aragia ũgatarĩra mũndũ ũguo wĩ Kware milioni 4. We na ciaku nĩ 5. No rĩu igoti rĩraugire atĩrĩrĩ andũ aya angĩ othe rĩ matirĩ na cira. Mũndũ wĩna cira no Kabura. Nĩkĩ nĩ ahĩngĩcire nĩ kuga kana nĩkĩ? Tondũ rĩu maratathi marĩa macainagwo nĩwe wacainaga. Mbeca iria cioyagwo nĩwe wagĩraga. Rĩu hau nĩho thĩna wokĩire. Kabura. Rĩu egũkua etagwo kĩ? Mũrĩo ta kĩgwa. No rĩu arĩ mũberethi. Koguo kwĩna andũ marambatirie maburati gũkũ Nairobi ĩno. Tene icio ciambatire tene. Ciambatire tene. Na nĩ marĩte biũ. Correct. No ngirikana hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ kwarĩ nginya na andũ metagwo Angirita-rĩ. Andũ nĩ mathondekire mbeca cia werere mũno na ũhoro ũcio. Na he mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra na korwo nĩ ndoĩ ũhoro ũcio na nĩ ningĩ arĩ wa mbere kũwaria. Mũthuri ũcio okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrendagia itũngũrũ NYS. Aikaraga na haha Mũthĩga. Na nĩ tũratunyirwo kandarathi ya kwendia itũngũrũ. Ĩraneo mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio ararĩhwo ta maita igana rĩmwe ya mbeca iria tũrarĩhagwo. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgethe wĩra ũngĩ. No ĩngĩ wa kũruta ĩ. No rĩu korwo ndathikĩrĩirie mũthuri ũcio wega rĩ. Korwo mũhĩire gũtwega. Etagwo Pius mũthuri ũcio rĩ. Korwo ndamũthikĩrĩirie wega rĩ. Nĩ ningĩ umire na ũhoro ũcio. Rĩu next time no rĩu matunyirwo rĩu magĩthondeka cartel. Nĩ cartel cirutaga wĩra bũrũri ũyũ. Magĩthiĩ gũthondeka mbia. We wa ndengũ watwara ndengũ cia ciringi 100 ũkarĩhwo milioni. Nĩwanyita. Ũgĩtweku ũkanengera ũyũ gũkũhete wĩra. Kamũne ngiri ta 400. Rĩu marĩ ma-supplier magĩikio nja. Rĩu cira ndũragĩkinyire riko. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ aya marĩ anene ma-PS na ma-director rĩ matirarĩ na cira. Mũndũ ũratigirwo na cira nĩ Kabura. Nĩ Kabura. Na ũmenya Kabura arĩ rutaga wĩra wa saruni. Imagine. Andũ a saruni ngai akumio. Rĩu ndũ ũratigĩirwo akue mũtharaba. Rĩu reke magĩtindĩkane. Tondũ ona ageria kuga arĩ makĩehererio thitango. Ona rĩu tarĩu andũ nĩ mariganĩire. Marigania. Onake cira wake ũgathiĩ ũguo ndeka mũico wĩigue. Nĩ wathira. Na Kabura nĩ arekererio. Onake wĩra nĩ waga. Tondũ itha wĩ ndakĩrĩ na bengi yake. Na we no wa saruni yo ndathomeire mathabu. Na ndarutire wĩra ũcio wika. Mũthenya ũmwe gwitũ rĩ na kwĩna thĩna ũcio wa thitima rĩ. Ona ndararĩ kuona my father. Nĩ marengeirwo thitima. Ngũhe karũgano. Kanjĩra. Mũndũ agĩtambĩria andũ thitima. Gwitũ Nyambarĩ. Mĩaka mĩthiangu. Akĩnyitwo atĩ andũ makĩnyitwo andũ itũra rĩa gwitũ. Makĩrwo atĩ nĩ maiya thitima ya Kenya Power. Na hĩndĩ ĩyo mekĩrwo itingĩ magekĩrĩrwo raini na magakinyĩrio thitima nyũmba. Mũndũ ũcio wamekĩrire akĩnyitwo. Athiĩ igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũranjirithia nguga ũrĩa kũrĩ. Nguga the way it is. Akĩrekererio. Aya. Tondũ he kaũndũ oĩ. Ĩĩ. Rĩu ona aya noguo magekwo. Onake nĩ akauga. Nĩ akauga he kaũndũ ndatigĩte itaugĩte.
acokerwo we nduma na mahiti urarehetwo ro guku nigetha tukuonage tuthie twambe tuhutie riri na ndonajira kire gatumire Rairage agirio gwika ati aredi waterere ino ne crime scene ti crime scene aredi demolition ti deku agoka thira aredi waterere eterera ritwa kwira twarikia wira goka aramera atiriri nie ndenda guthi kumateithia hatire na thina kumateithia no andu aria mahautitio muno ni uhoro uyu ri he handu maraikara kambi hakuhi na tauni thiu monere hau no ndungigira mugunda-ini na nginya mubunge araugira ningatuika president njeterera yu ucio ni ana mabijande ti araugire atiriri ndo toimite kuri kwario ithui kamba ri twina njira ingi cia kunina uhoro ona korwo watho ndukuruta wira kai andu makuria na njuki no andu acio mandeirie andu acio migunda ni magirwo ni kunyitwo na moerwo ikinya ria tharura gatheti ya Daily Nation iratuonia mbica njuru muno makiria ona no wicirie na mundu areciretie ni kuria kurarwo tondu actually mbica ino ni mbica itari thaka kana Gaza ni ikuhana kuria Gaza ni nyumba ya mundu yaigwa thi oro uguo na tugakirwo otoguo kukiwite mutha ni wite ni gukorwo ikigwo thi ni horo wigie maundu ma title ni mo marakirehire thina ni tondu kambuni iyo rakiugire mugurano wao na gutire mundu makiendeirie ndeto twakorwo tukimihutia yes correct ikatuthi ha kianda tondu Ruto ni aroka na SGR engi arauga arenda coast to coast yume ha nginya ethie nginya Congo okay kule Congo forest okay tondu riu andu a Congo menjoe nyingi muno no matire ready mathiana tutaru okay na ni mari iria mwena uria ungi riu atuika atiriri aiko nenda ku import kindu kuma no wa bururi wa thiri no ukirehere Mombasa githina reri wenda kurehera mwena uria ungi ri no ikinyie Congo yuka na reri no anyita riu ari gatiri ni njarite na ma president ma region ino ya East Africa ni metekananitie kindu tutari ni mbia uguo ni kuga ni turathi gukomba mbeca ingi urenda kuga ningi arenda ini ni tuguthi gukomba mbeca ingi no kimenya no iragithie nginya Githumo ino guthi Githumo na cost no iria kana ni mekugwitha kana no menya haraiga 670 billion amount of money that Kenya has accrued in loans to build the standard gauge railway to Naivasha 670 billion almost twatigia magana matatu tukinya trillion Jehova so ukinya hau tukinyete ri icio nicio mbeca iria cirite 670 hura maita na meri tondu no mwaka ikinye nginya muhaka-ini wa Uganda koguo ni tukuhuthira kindu 1.3 billion hau trillion makana makiria tondu riu no mwaka andu mariho thina witu munene wa Kenya ri na nikio onaga reri kana barabara cia Kenya ciikorwo gukira cia Ethiopia kana cia Comoros kana cia Morocco ni ati ithuĩ ni turihaga andu migunda riu mundu aiguaga ni bara ni ragera hau kana reri ni ragera hau akeyumia akaiga ni guku nyendagia milioni 30 ika na andu agwito hatie niguo marekire turari twakirwo interchange hau Gachia andu makiuga goko mekunda ni milioni 35 ika turekeirwo roundabout ndagika ya mwisho tondu riu andu ni maragire kwendia na makiyumia riu thirikari kiuga ati na ithu tingihota kugura na bei iyo thogora witu munene wa reri ona ti mbeca cikoragwo ciritwo ni andu aria makoragwo makirihwo goro ni undu wa migunda tariu ndathia gucerera muthuri na guku Kinangofu akanjira atiriri he bara irakwo haha ya guthi Karau na ona ndugake enja kioro tondu kioro kirarihwo goro gukira nyumba iwanjiraga atiri ungiona mugunda haria bara iragera wenja kioro urihagwo na futi niki urarihwo na futi kioro urikia biu riu kiu nikio gituma ona infrastructure ya Kenya kigia goro Jehova no tariu kundu ta Ethiopia ni guthamio thamagio wiragwo wina eka cigana ithano turenda kugeria reri haha tukwaingia ithano handu hana riu thirikari ndihuthagira mbia ithamagia mundu bara ikagera hau irarega kuhuthira reri yo nguru niki na gutire mundu magu compensate
maundu mathiaga magicenjagia ndio kana no kuoneka mugithi kuma magatharie basi umeke SGR no akira maka no no kuoneka mugithi ga kuma Sioki Mau nginya Nairobi no ni gwitå nä kau gakå ngä thi Mombatha koru må no ä yo nä mä aka ya tene thaa icio ngä kuma Sioki Mau gå thiä Mombatha rä nä raha ona ndå iguaga twarathiä kuma Sioki Mau nginya Nairobi rä må ndå iguaga ta gekå gwa tondå kareri kau kaigana å rä u å ngä enda gå kua mä rigo tarä u å ngä rora mä rigo ä rä a tå kuaga na SGR rä nä mä rigo mä ingä må no na kareri gaka gatingä hota tondå nä gaceke nä kä wona gatharie twä ke SGR igå rå tå gå compensate må ndå atikire thina ona hena itagwo leave koguo andå no mahũthĩre ona leave ĩyo no wakora atĩrĩrĩ he mũndũ wagũrĩte Care Next na nĩ mũrabatara gwakaga station anyita no ta rĩu ona we nĩwagĩrĩirwo kũhaica mũgithi ũcio wa kuma haha Rũirũ wa gũthiĩ nginya Nyanyukia ona ũcio nĩ ũrekirwo repair nĩ mũgithi mwega mũno nĩ mwega thĩna nĩ atĩ nĩ magavana nĩ mendaga kũrũa nĩ ũndũ wa hau hetagwo atĩa harĩa he Ndũnyũ Karatina na haha mwena ũngĩ wa Kĩrĩnyaga hetagwo atĩa rĩu magavana mendaga tondũ gavana wa Nyĩrĩ nenda station ĩkorwo ĩ Karatina na gavana wa Kĩrĩnyaga rĩ arenda ĩkorwo ĩ haha thutha hanini rĩu nĩguo ndameraga atĩrĩrĩ ino ĩmwe no ĩtuĩke entertainment stop na ĩno ĩngĩ ĩtuĩke market stop to mũhaka atĩ ĩtuĩke atĩ station nene no ĩrĩa ĩgũkorwo Karatina andũ marĩ ũhoro wa mwana rĩu rĩ nĩtũirĩkĩrie tondũ cia mahinda nĩ mathira na tũkĩnyikagĩrĩria karatathi oro kau ka ngathĩti ya Daily Nation kamĩtĩ ya Senate rĩ nĩ ĩrathiĩte page 10 nĩ ĩrathiĩte gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel na matiraugĩte na matirathire atĩ na kĩrĩa na andũ ao a wĩra marathire marĩ ike ona kũratuĩka paya rĩ nĩo marereheire no nĩ mathiĩte na andũ a media no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ kamĩtĩ rĩ ndĩikarĩte thĩ kauga nĩtũthiĩ kĩharo tuone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere aya enyewe rĩ o mwĩra wao rĩ makaima wabici matekwĩra mũndũ nginya kwa Ezekiel o Ezekiel ũraigaga nĩ athũkũmaga mirioni 400 mũthenya ona hekorwo thĩ senetari nĩ ũgũthiĩ kũmuona ũkĩaga gũthiĩ kũmuona rĩu rĩ tũirĩkĩrĩrie rĩu njĩra andũ atĩrĩrĩ oguo merire rũcinĩ mbura nĩ yambĩrĩria mũndũ tahandĩte nĩ ahande andũ nĩ marĩme tondũ ũrugarĩ umaga na nda na tũngĩhota kwĩhũnia rĩ nĩ tũkũhota na kũrĩma cia kwendia thank you nĩ wega mũno makĩria karibu ũkĩgĩa na wiki njega ũndũ ũmwe thank you hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia nĩ tondũ wa mahinda riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki nĩgetha mwarĩ wa ng'ethe nake mwĩhoko wa Kĩambu akorwo akĩoerera mwarĩ wa tũterewe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ ĩrĩ twaingĩra mbia tũmenyithie na mbura ĩno barabara gũikarĩte atĩa thutha ũcio tũgũkorwo tũkĩrũnga ciĩgiĩ kahũa arĩmi a kahũa twaranĩrie nao nĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩa kĩngiranĩte kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo no ũkorwo me kaũndũ mangĩra thirikari na ĩkorwo ĩkĩhota gũteithĩrĩria ũrĩmi ũyũ na njĩra nene ndũgathiĩ kũraihu twambe tũikĩrie ro hanini nĩ ndĩracoka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke yes ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#.